Igoti-inĩ rĩa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ kuo Peter Mugure agũkinyĩtio thutha wa gũikio ngono agĩkwĩrwo atĩ nĩwe woragire mũtumia wake Joyce Siombua na ciana ciake igiri, na mwena wa thitango kũgerera wakiri Peter Mairanyi wahoya igoti gũthiĩ na mbere na kũhingira Mugure, akiuga atĩ cira ũyũ ũrĩ na ũritũ mũnene na ũguo nĩ ũrabatara ũthuthuria mũrikĩru makĩria. The Defense Counsel for the first respondent has not opposed the application, save that he has alluded to that 21 days is long time, but 20 days which he feels suffices since the DCI is now working with the homicide experts from Nairobi. Now the second respondent has not opposed the prosecution's application. Mairanyi akiuga atĩ kũrĩ na ũhotekeku mũnene atĩ maabithaa angĩ a ngathĩ cia thĩ gũkĩra Mugure nĩ makuruhanĩte njũragano-inĩ ĩno, na ũguo kũrekererio gwake gũkerĩkana kwaya gũthoga ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. I've considered the grounds that have been raised before me. I've also gone through the affidavit that has been depot in support thereof, and I am convinced in the circumstances that the police have not had time to complete the investigations. The issue here appears to be serious. Igoti ningĩ nĩrĩmenyithirio atĩ DNA cia mĩĩrĩ ya atatũ acio moragirwo nĩ irĩkĩtie kuoywo, ona gũtuĩka ũthuthuria wa DNA ici ndũtabanĩtio, na atĩ ũthuthuria wa postmortem ya mĩĩrĩ ĩyo ndũtabanĩtio. That the first accused shall be incarcerated at Nanyuki police station for 21 days, and that second accused shall be incarcerated at Narumoro police station for 21 days. Mwena-inĩ wake wakiri wa Mugure Mwangi wa Njohi nĩ oririe etĩkĩrio kwaranagĩria na mwĩkũĩrwo ũyũ ihinda rĩrĩa agũkorwo thero, ona gũtuĩka mũcirithania nĩ aheanire mawatho na mĩtaratara. To the legal access to the respondents, the Defense Counsel for the first respondent is hereby directed to liaise with the DCIO Nanyuki whenever he wishes to see the first respondent. Mĩĩrĩ ya Siombua na ciana ciake Shanice Maua na Prince Michael yonekanire mwena wa Makaburi-inĩ Thingitho kaunti-inĩ ya Laikipia, ũraihu wa kĩndũ ta ndagĩka 9 kuma ceceni-inĩ ya mbiraru ya Laikipia Airbase, na rĩu Mugure akũhingirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nanyuki, gũkũ Collins Pamba ũrĩa onake no mwĩkũĩrwo akĩhingirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Narumoru, na maabithaa a ũthuthuria kuma Nairobi makĩambĩka ũthuthuria mũhiũ. Na macio magĩthiĩ na mbere, Victor Musomi ũrĩa nĩwe ũrekũĩrwo kũraga mũrutwo wa thukuru ũmwe mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu agũikara thero ihinda-inĩ rĩa thikũ 14, maabithaa a borithi magĩtabania ũthuthuria wao. Musomi ũrĩa ũgũkinyĩtio igoti-inĩ rĩa Thika ũmũthĩ araikirio ngono nĩ maabithaa DCI taũni-inĩ ya Kisii mũthenya wa ira arĩ na thimũ ya Millicent Karimi na gĩbandĩ gĩake. Kũrekwĩrwo atĩ Karimi oragirwo mũthĩ wa gatano kiumia gĩthiru thutha wa ndũgũ ya kĩwendo gatagatĩ ka aya erĩ kũrũra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Njuragano.